Ĩrarutire wĩra mũnene mũno kiumia kĩu, tũtongorio nĩ our evangelist, our admin na Ndũng'ũ, PA witũ. Nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ mũrarutire wĩra mwega kiumia kĩu gĩothe mũrarĩ kũu, na nĩ mũranyitĩrĩire youth nationally, na mũratuĩka kũruta wĩra mwega mũno. Koguo from youth department mũmenye atĩ nĩ tũkenete. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Special thanks to the bishop and Reverend Joy, nĩ wĩra mwega mũrarutire mũno kiumia kĩu. Tũkoretwo na inyuĩ kũu na nĩ mũrarutire wĩra mwega wa gũsupport ciana na njĩra nene. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Thank you mũno. Let us appreciate our bishop and Reverend Joy and the whole team. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. May God bless you so much. Twĩna graduation ya mũithi ũmwe witũ 6 December, mweri 6 December, na aretwo Mary Kamami. Mary yako hapa. Mary Kamami nĩ mũshirika witũ, nĩ mũyuthi, na nĩ ara ena graduation na ĩgakorwo harĩa Rays Garden Kibo hau. Koguo nĩ aratwĩtĩra yuthi othe, nĩ mũretũrwo hamwe na aciari, na ara graduate nĩ ũndũ wa course ĩretwo Diploma in Technical Trainer Electrical Engineering. Bwana Yesu asifiwe sana. Mutikihũre rũhĩ onokorwo amwe mũtinanyita nĩ kosi ĩrĩkũ ĩyo. Kosi ĩyo mũirĩtu ekĩte nĩ imwe tũgũkorwo tũgĩthomithia from January harĩa thukuru-inĩ ũrĩa witũ. Koguo nĩ wega, nĩ tũrakena nĩ kuona atĩ twĩna youth marakorwo makigraduate na marathiĩ wega. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Congratulations to you, and we are going to support you. The other thing nĩ ngwenda kũmũririkania na kũririkania kanitha witũ wa online atĩ nĩ tũgũkorwo na prayers and fasting o toguo Kesira kugĩte from Monday to Friday next week, kuma rũciũ nginya Friday. Koguo nĩ ndĩramwĩhoya nĩ tũrĩkoragwo na revival from 8 p.m. to 10 p.m. Koguo nĩ ndĩramwĩhoya inyuothe andũ arĩa matũroragĩra online na arĩa marĩ ngurubu citũ ciothe, mũgetĩkĩra mũgoka hamwe tũka join with the link ciatũmwo na nĩgetha tũnyitanĩre hamwe mahoya-inĩ. O rĩngĩ nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho because of your project ya gwaka thukuru wa kanitha wa JCM. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. The leaders, from the chairman John Gishuhe all the way from Iraq, thank you very much. Doreen, the chair leader of the pillars, na atongoria othe, mũigue atĩ nĩ tũmũcokeirie ngatho. Ngai aromũrathima amwĩke wega. Na ashirika aitũ a online, ndĩmũcokerie ngatho rĩngĩ tondũ nĩ mũkoretwo mwĩ part of parcel ya kanitha ũyũ na njĩra nene. Ngai witũ etĩkĩre kũmũrathima. Ona arĩa maratwĩrorera online, Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Thank you mũno. Macio nĩmo maũndũ marĩa nyuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Asanteni. Karibu sana Njoroge James, tuendelee. Asanti. Ongezea Pastor Frank makofi mazuri. Basi nafasi nilete waziri Mwenda. Ako wapi? Kuja tusalimie. Tupigie waziri makofi mazuri. Amen. Tusalimie dakika moja, alafu tulete baba askofu. Thank you very much. Bishop Ben and all the House of Clergy present na washirika wa JCM. Niseme ni good morning, good afternoon. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Yes, my name is Mwenda Kiara. I was here a few weeks ago and I'm back again. But before then, let me say I'm born again. I profess Jesus Christ as my personal savior. Today, nimekuja leo kwa sababu ya kuja kusema asante. Kwa sababu ya kusema asante. To you, Bishop, because of the last time I visited here and you did the unexpected. I had just come to visit and on the spot you decided to partner with my team in Boys' Rite of Passage, round 1. And for sure, you sponsored a big number from this church. And they came. And the day we released them, I was following online. And I saw the good reception you had organized for that team back in this church. So, Bishop, take my gratitude, take my appreciation here on behalf of RVC. Na kanisa ningewaomba, pigieni Bishop makofi kwa sababu ya the great support. And when I was telling him that I would want to come and say thank you, he told me to come today. Akaniambia leo ndio hao wazazi watakuwa nao vijana. Sijui kama wako. Are they there? Those who came for that rite of passage. If you are there, could you stand up? I just see you. Especially vijana. Kama uko simama nikuone. Wazazi na vijana wao kama wako. I was told today you'd be there. Naona wengine wamesimama. Vijana hawako ama wameenda youth service. Now, I can see quite a good number standing. Thank you very much. I wanted to come and say thank you to you, the parents and your sons that you brought to us to Tumaini High School in Mwihoko. And I'm sure you received them when they are properly healed. They didn't come up wakitembea in funny ways. We took maximum care over them and they left when they are well. And I wanted just to come and say thank you. Now, other than that, Bishop, I just wanted to say also, besides saying thank you, the board for RVC, when we met, we asked ourselves, what can we be doing with this church that has decided to partner with us in such a great way? And we said, anything that you'll be collecting, that you'll be, the teams coming from here. So unajua mtu anaendanga kwa pastor wake kupeleka fungu. So tukasema, we will be giving our tithe that comes from RVC group of rite of passage, from the groups that you'll be sending from this church. We will be giving it back to this church. Therefore, I expect this partnership to continue, and we have made that resolution. And on that one, you realize that unajua ulisema hapa, ukasema umejikatia pesa. Lakini, my friend, when he was paying, he never deducted. And we realized that sasa huyu hakufanya hivyo. And because it was paid in full, we said among the ones who came to our place, at least we waived 100% cost to kasema hiyo, because he never deducted as we had instructed. Then we decided at least we cater for one member for free, and we did so. And therefore, the balance of the tithe that we would give from that, I promise to send it today, Bishop. If it is your number, whatever the number that you give me, we will humbly and honestly do that. Now, round 3 is coming next Sunday, Saturday. Next Saturday, 6th of December. Hiyo ndio round ya tatu na ya mwisho. Kwa hivyo kama kuna washirika walikuwa wamebaki, either wako hapa ama wale wako huko nje. Because I understand even some online members, they also joined us. If there are those who have remained out there, I would want to announce that round 3 is coming Saturday in the morning, 8 to 9, that is reporting time, and all the other things will be done the same day, and so they would be so much welcome. If the others that you would want to give to partner with us, we would so much appreciate. We run a school there. Let me also announce today on my behalf and say, because it is a school that we host them in, we have vacancies for grade 10, which you know nationwide admissions are in the next few weeks. And our reporting date for grade 10, we are offering all the system, all the pathways, and our reporting date will be 12th of January, 2026. So those who want to book admissions there for grade 10 or any other class from all the way, we have primary section, high school section, PP1, PP2, grade 1, all the way to 10, which is the new in the new curriculum, we will be doing those admissions. We've been running 844. We are from next year, we'll only be having Form 3 and Form 4 nationwide, as you know. So those who would want, and the members who would want to join us, they would be most welcome. I think, Bishop, those are the few things that I would have wanted to mention. Lakini pia nikukumbushe, kuna mtu lipea assignment nikiwa hapa. Ndio huyo. Na assignment hajafanya. Sasa unaona kuna mtu anaanguka mtihani. You know, he was to give me a list that was never given. And I don't want to promise things that are not forthcoming. And you guys, as we plan to come, nilisikia uliwaambia hata wengine wanaweza weka vitu kwa balcony. And therefore, please, let me get that, because if we decide to come to this place without that, there is nothing much I can do about it. And that is the time, as I promised, when we can invite your members to benefit as you requested. Thank you very much. May the Lord God bless you. And please, you will allow me, because I had told you, my son was in this group and function yake in this afternoon starting at 1, and I'm here. But I said, since I promised to come, I will have to come and say, niseme asante. Na tena nasema, thank you very much. Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana, tupigie waziri makofi mazuri. Alikuambia waziri, Dongo si kazi alikuwa amekataa kufanya. Sisi wiki mzima tumekuwa Nyahururu. Sasa hii next week najua atakupanga hiyo maneno. Kijana mzuri sana huyu. Tupigie waziri tena makofi mazuri. Basi na mimi nitakuwa na matangazo tu mmoja ya itahusu headquarter. Na nikitaka kusema hivi, ni ni kuri andu aingi kana hunjia ingĩ hihi mendaga kũhunjia na JCM na tutikoragwo tuhingĩte mwako nafasi hiyo, lakini tulisema in Kiambu and Nairobi, hiyo ni headquarter ya bishop, hiyo ni region ya bishop hapa headquarter. Na ni vizuri tunaongeanga hapa, mnajua tunasikia tukisema tuko na kanisa wapi na wapi, na sasa tunasikia tuko na kanisa Wangige na sisi hatujui. Ni vizuri ule pastor wako Wangige akuje akutane na chairman hapa sasa. Chairman wetu hapa anafanya kazi nzuri huyu mzee. Tupige huyu mzee makofi mazuri. Niguo tukihingura kanitha chairman agakorwo akira bishop tuhe muthuri ucio cover tumusainire tukamenya aimite moko-inĩ ma chairman na ni mundu mwega uria hana na maundu make mothe. Koguo nĩ wega kuga muhunjia ucio wa Wangige tutirarega kuhunjia na JCM, lakini ni mzuri kuja headquarter, headquarter wakujue, tujue umetoka wapi, unahubiri nini, na wakorwo enderia ndo ihato, enderia no maguta na tutikaga atia. Etiguo. Kwa hivyo ni mzuri akuja hapa headquarter, akutane na viongozi wa bishop, alafu hiyo mambo itakuwa mzuri. Abia jirani yako tusimame, tulete baba askofu. Amen. Tusimame sisi wote, na najua hiyo mambo itakuwa mzuri. Wena hanini, wena hanini, wena hanini. Amen. Nikataka tulete baba askofu ili aweze kuendelea, na najua hiyo mambo itakuwa mzuri. Praise team. Jacinta. Makeria yolia tukweraga, makeria yolia tukweraga, makeria yolia tukweraga, makeria yolia tukweraga. We mwega mutugi, makeria yolia tukweraga, makeria yolia tukweraga, makeria yolia tukweraga, makeria yolia tukweraga, tukweraga. We mwega mutugi, makeria yolia tukweraga, tukweraga we mwega mutugi, makeria yolia tukweraga, tukweraga Ngai we mwega mutugi, makeria yolia tukweraga, makeria yolia tukweraga, we makeria yolia tukweraga, onoria tunaga na maitho maitũ, Baba wewe makeria, wewe mwega mutugi, makeria yolia tukweraga, Baba we mwega mutugi, makeria yolia tukweraga, makeria Ngai we, we makeria, we makeria, we makeria, we mutugi, we mwega, Ngai makeria yolia tukweraga, we mwega, Papa mutugi, makeria yolia tukweraga, we mwega, Yesu we mwega, Yesu we makeria yolia.